We, kai gitikiragwa. Kai. Ego thuri arathuria. Ureria mbaca kwanyu kandehera muthuri. Tauma. Tauma. Umathie kwanyu. Wanenehia na thutha kandehera uthuri. Hey! Kai hadafu ni anyiha ai. Gai, wasisi alio ni iguri ngima. Gai, ino menyaga ona menyaga matigetie meri Rere ne igu, umenyane tigeti meri ere to ndurona, ni maitho tai. Ndimenyaga nie. Gai, muona wakaiga mama. Wasisi ta makani Ni uthaka wakanana. Ni ta makani. Makani uthakaga. Riu ici ni ithatu ciraigatirwo thukuru itiriga gucoka. Ni uremetwo ni bithi. Ngaroka. Ni uremetwo ni bithi. Samuel na yakinyeti mwaka. Sena meri 8. Gai, no ni ukinike weigirira mawati siria ma. Tinie. Teti we. No kugaruru. Nenda baba kuheo. Ndihuthagira. Nenda baba kuheo ya gukoma. Asa, oka ri muri gutike atia. Gai, mwikaga ndeto ici muri. Ni ri atanyuaga. Itu ria kieha na maithori ritigite family ya Karangu Muraya athaki a mithako ya ngerekano mafans na Kenya na kimako kinene muno no ni kumana na ndeto Karangu Muraya akorwo akirekereria kugera mutambo-ini wake wa Facebook ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa brother kana mũrũ wa nyina nake ũĩkaine ta Kagema Muraya no ndeto rĩake rĩa mĩthako ya ngerekano a Kenya aingĩ maramwĩta nyina wa Cecilia. Kagema Muraya kana wa Cecilia akoretwo gĩcanjamũra Kenya na mafans ake through mĩthako ya ngerekano kuria gwa kahinda marathakaga na wa Kairũ, Dada Sarah, Njoki wa Ndegwa gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Gĩkuũ gĩa Kagema Muraya kĩonekete thikũ nini tu thutha wa ndwari ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyekana kuona arakomete Kenyatta ICU ward gĩthoma ndũmĩrĩri ya Karangu. Dear bro Joshua Muraya Kagema, you have gone too soon. You promised not to disappoint me but you have done it bro. I remember your last words. Karangu witũ Ngai akuongerere nyingĩ. I don't know what to do now. I don't know what to tell mom. Dear Lord, this is too much for me. Nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno ĩihũirwo nĩ maithori na ĩrĩa ĩtigĩte mafans magegete mategwĩtĩkia atĩ Kagema is no more na matongoretio nĩ Ndama wa Spears. Ici nĩcio ndũmĩrĩri iria matũmĩte cia macakaya kũrĩ family ya Karangu. Too much pain for one family. Rest in peace Joshua Muraya Kagema. A sad morning. 2 Thessalonike 3:16. Na rĩu Mwathani oe mwene thayũ aromũhe thayũ hingo ciothe na maũndũ-inĩ mothe. Mwathani aroikara na inyuĩ inyuothe. Peace, peace, peace. Poleni sana my brother Karangu Muraya. Oh no, God please comfort this family. This is too much for one family 1 year. God come please and hold them. Woi Ngai. Oh no, someone confirm it's not true. Kaĩ gũthiaga atĩa ma? This one has pained me, I swear. Nĩndaritũhĩrwo. Hamwe na arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ family ĩno na gũtigwo mainamĩte ngoro nĩ Teresa mamake Muraya gĩkuũ ũrĩa andĩkĩte. Hurũka thayũ Kagema. Ngai nĩoĩ mahoya ndakũhoera hitho-inĩ ma. Wa Kairũ na ũrĩa mathakaga nake agĩcia the last conversation they had gĩkuũ our last conversation buddy. We were eagerly waiting for you to come back. You have left us too soon. Oh no, wa Cecilia witũ. It's not well, Guy. Carol Kim, sometimes even the strongest get weak. On Tuesday, you told me, lathimwo na nĩngwendete. Watwĩka ũguo nĩkĩ? Rũrĩa rwaku Hot News TV nĩ kĩeha kũrĩ family ĩno ya Karangu Muraya kuona o mwaka ũyũ nĩguo merĩgĩte gũthika brother yao ũngĩ ona matihonete ngoro. Ngai ũhe family ĩno hinya na makĩria mamu wa Karangu gwĩtĩkĩra atĩ wĩkĩte kwenda gwake na ahe Kagema Muraya kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May his soul rest in eternal peace. Ici nĩ imwe cia comedy iria Kagema Muraya kana wa Cecilia arĩririkanagwo nacio. Wa Kairũ. Wa Kairũ. Oka. Nĩ cithori ciaku ndũgacoka gũthereria ni. Kwani nini? Ndĩrathire wa Mwaico Ndirangu. Mwanake wake ararĩ kũhũra. Ndirangu nĩ ũrĩ kũgũrũ. Wa Mwai. Ĩtwa njĩrire so Ndirangu nĩ mũrata. Ndiramũgeithia. No wakwĩrire. We. Nani? Wewe uko na mambo yako. Wewe ndio kasikia mbaya.
Rafiki yako si hivyo. Rafiki yako wamuita wewe Njegi langu. Na wajerete sote. Sote sigeja na giotuko. Salamu za usiku. Riu muthenya ni Njegi langu wa murata wakwa. Njegi langu Sulupwenya. Riu yukaga oguo nicio arahurwo angikora githani icio muthenya icio nicio utuku. Icio sa Kuri amukwaza nginya marege icio utuku. Ni kuri cio utuku na muthenya. Riu zonde ni utuku. Muthenya ni Njegi. Njegi. Itadio mwiri oguo. Kwa mbanje Njegi langu. Wa Mwai Njegi langu. Wa ndoko ni ngeithi cirathi oguo. Ncoke ongerere Sulupwenye. Sulupwenye. Sulupwenye ni kumwira atiriri. Kwirwa atia. Njegi ni murata. Sulupwenye Njegi langu. Cirathi oguo. Kana tutige kwaragia ici thweri kana ni tukora tumenye githweri ona ithui. Tutigatigwo na thutha. Na kai ici thweri itathomagwo ni wa Cecilia wakwa. Ici itagithei na kuria. Icwaini. No athiri athomere ku. Ihana-ini. Riu tukimenya giki ya kuria Sulupwenye Njegi langu. Riu wewe Njegi langu. Nie ndi Njegi langu. Cirathi oguo. Odenda nataka kupika pweza hapa. Pweza? Kamutu ndathea nduge ngima. Pweza? Pweza ni ngima. Riu kinya githeri nduraria. Nilikuwa pwani hiki sili hiki. Hiki sili shonde yangu. Kora thire thiko ciga riu ku ni kuga atia? Kuga murata wakwa.